Ngumo ya urimi wa mucere thiini wa gicigo kia Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ni nenehete kundu kuingi bururi-ini na mahinda-ini ta maya ma mwaka arimi makoragwo mihang'o-ini ya kugetha mucere. Na icera-ini ritu guku turacemania na Ruth Ndurethe ari mihang'o-ini ya kugetha mucere na aha agatutariria ati kimera giki gitinoka uria matanya marari amundi naho ni ciatharikire mimera yao. Kimera giki ni turagirwo muno ni ndinoho iratugiite muno nginya ona mucere uyu gikinya hau ni irarite muno no mundu akang'ang'ana tondu umenye gutire wira ungi mundu araruta wira uyu noguo turutaga no nginya ng'ang'ane na riu wona tukire ona ukinyete hau ni turagirwo muno ni mai gutirari mai ona thaici gutire no thengia wa mathina ma muthemba uyu undu ungi uria ukoretwo ukimahinyiriria ni thogora uria maragurirwo naguo na mwaka muthiru President Uhuru Kenyatta ni erigite gwatha bodi ya kugura mucere gutigirira mucere uragurwo na ciringi 85 hari kilo no hari Ruth na arimi angi mbeca iria angitanya ni ciringi 60 hari kilo. Tutingiuga ati ni ta kuhorania mbeca yani kwanja ta mundu uria urakombora mugunda tiga aria ene migunda mundu urakombora no akorwo akiona kanyamu kanini muno. Na kuongerera cumbi kironda-ini ni ati mbegu iria marahuthira ni iria cia kimera kimwe hari mwaka. Paul Macharia uria ni murimi mwena uyu akiuga thirikari no imateithie na mbegu iria cirikuraga na ihenya na gwitiria thina wa mai. No twende ihinda riri mucere tukoretwo naguo tuhandaga mwaka rita rimwe twahanda rita rimwe mwaka ni uguo tukahanda ringi rita ringi rimwe mwaka na riu korwo niko tungiona na mbegu ingikorwo igikura twahanda mucere tugakorwo tukigetha maita meri mwaka no tukene muno makiria. Sisitisha kwamba ama researchers are working on getting us an alternative crop itaweza limwa kama the second crop so that we don't overexploit the soils. So maybe a legume crop kama soya beans or something else, but the research department inashughulika na hiyo. Kuringana na bodi ya ukuria wa irio na mai murimu wa COVID-19 no nyitete itemi hari kuhinyiriria arimi kuona kuingi gwa kuria mucere watwaragwo ni kwahingirwo. Wakati wa COVID uptake ya mpunga kutoka KNTC ambayo inanunua kwa niaba ya serikali iko chini kidogo, lakini consultations zinaendelea at a very high level kuangalia ni nini itafanywa kwa njia ya dharura ili MRGM ambayo inanunua kumpunga kwa niaba ya wakulima iweze kuwa na capacity ya kuendelea kuchukua, na 600 million ni kama revolving fund, ni pesa inafaa kucirculate, wananunua wanauza wanakuja tena wanachukua ingine. Wega wa mumera wa mucere ni ati gutire kindu kiuragira amu arikia kugethwo mahuti maguo ni mahuthikaga ta irio cia ng'ombe. Mucere ni mwega tondu guo kiriagwo na giciko no indi murimi wa mucere ndonete wega waguo kumana na wagi wa thoko na mai gukorwo matekuigana no indi angikorwo gukorwo kwina thoko njega na gukorwo kwina mbegu iria hotaga gukura na ihenya na igakorwo igitiria mirimu yothe murimi ahota gukorwo agigikira kindu kiega muhuko-ini wake. Handu-ini ha Kameme TV kuma mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, Stagwo Wainaina wa Kiarie.